Kũringana na ndũmĩrĩri ya kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo KNEC, nĩwehete mwerekera arutwo kĩgeranio-inĩ kĩa njoko gĩa KCSE na kĩrĩa kwa rita rĩa mbere kĩrĩcokagĩrwo mweri wa mũgwanja o mwaka nginyagia mwaka wa 2027. Mũndũ wothe ũrenda gũikarĩra kĩgeranio gĩkĩ mwaka ũyũ abatie kwĩyandĩkithia tu wabici nene cia KNEC nyũmba-inĩ ya mitihani mwena wa South C gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 27 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 21 mweri wa kerĩ. Nĩguo gũkinyanĩria ikĩro cia kwĩyandĩkithia, mũrutwo ũrenda gũcokera abatie gũkorwo anaikarĩra kĩgeranio gĩa KCPE mathomo 7 mbere ĩyo. Mũndũ wagire gũikarĩra KCSE nĩ ũndũ wa ndwari kana itũmi itangĩahotire gwĩthemeka. Mũndũ ũtakinyanĩirie ikĩro cia kwĩyandĩkithia nĩ mũrutwo o wothe ũrathoma gwa thaa ici kana ũtakinyanĩirie ikĩro iria ciendekithĩtio nĩ KNEC. Igũrũ waguo, mũndũ ũkinyanĩirie ikĩro icio abatie gũkorwo na gĩbandĩ gĩa bũrũri kana passport, certificate ya KCPE, result cia KCSE na mbica ya passport, na igũrũ wa mothe aihũrie fomu ya kwĩyandĩkithia. Mũrutwo abatie kwĩyandĩkithia na ciringi 7,200 iria abatie kũrĩha kũhetũkĩra mũtambo-inĩ wa eCitizen. Handũ-inĩ ha Inooro TV, yetagwo Gĩtũnga wa Wambũi.